Arĩmi a makadamia arĩa mendagia maciaro mao kũrĩ kambuni ya Jagunat marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa kambuni ĩno kwanĩrĩra bonathi ya mũigana wa ciringi mirioni 150. Arĩmi aya nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra ũrĩmi wa kĩndũire kuona ũrĩ na umithio makĩria ũkĩringithania na ũrĩmi wa ndawa. Tondu indo iria ciothe tukoragwo nacio nĩ cia export. Twina makadamia ma export, twina cashew cia export na ciothe nĩ organic, twina makorobia ma export, twina mboco cia export na ciothe nĩ organic. Ũguo rĩ kũrĩa export rĩ quality ĩ bata mũno. Na rĩu twarega gũthomithia arĩmi ũhoro wa quality, nĩ twaraga indo kũrĩa na igacoka kũregwo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Jagunat Patrick Wainaina nĩaugĩte nĩ mahũthĩtie njĩra ya kũrĩha arĩmi kũrĩa marahũthĩra njĩra na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩamũkĩra marĩhi make hau. Jaihera Sacco nĩ ũrĩhi wa naihenya mũno wa mũrĩmi. Tuthiaga tukathimĩra mũrĩmi na karatiri ga computer na mbeca icio ciake nĩ icokaga ikamũkinyĩra o hĩndĩ o ĩyo kũgerera Jaihera. Na rĩu ona wakorwo wĩna mbeca icio nĩ ũkũhota kũhũthĩra mbeca icio kũgũra bitha iria tũthondekaga kũrĩa Jago. Oho nĩongereire atĩ kwa ihinda rĩrĩ kambuni ĩno ĩragũrĩra arĩmi makadamia ciringi 120 harĩ kilo ĩmwe. Gũkinyĩria rĩu arĩmi 50,000 nĩo magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ wa gĩthomo kũrĩa kambuni ĩno ĩrongoreirie gũkinyĩra arĩmi 20,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.